Eroreri Akameme TV rucini rwa umuthi ndamugeithia thiini rietwa ria mwathani na mwageithika kuria muri ritwa ndetwo John Thioroboguo ndi mwarimu thomithagia kuria kundu gwitagwo Githiga High School kune Githunguri Kiambu uhoro wa githomo gia CBE ni ngona bata wakio muno tondu ndi murutani no ciana ici no nginya cingore ona ciakwa ira ndiciarire cia muciiri ci githomo-ini kiriku koguo bado ndi ta muciarire no nginya ngoro ndi conversant na maundu mau iguru wa macio mangi ndi muteteri wa arimu teacher activist na kuo ni kuga atiriri arimu ri ni mendaga welfare ciao irorwo na nigetha na maundu mao ri marorwo megi mitaratara mirutire ya wira uhoro wa nginya CBA mau ni marihi na thiini wa kiama gitagwo KUPPET kia gutetera arimu na no tugukiaragia mau nawe mwaka ukite ri ni tukorwo ngirugama giti gia executive secretary no mwandiki munene thiini wa Kiambu County no ni tugukiaria maingi thank you bona Gicuki karibu sana geithia mwiroreri. Asante sana. Kamera yaku ni ino. Thank you very much. Rucini ru ningwenda kugeithia erori Akameme na togo twirirwo njitagwo Peterson Gicuki wa Maina mwarimu munene wa thukuru witagwo ACK Thika Memorial Schools ne kuga ne makeria thukuru imwe to twina thukuru imwe Gatanga Murang'a na twina thukuru ungi wi kuria Gatuanyaga mwena wa Kiambu na togo turakiuga ne ati twetarire kigeranio ga gitangatho kana maumirira maheanwo rucio na toreto ugututariirie ni hakiri na ciuria nyingi muno ireyurio twaciari ona twarutani ona to ciana gwicira mundu wothe riu ni arageria ena kiundu tondu ithuĩ nĩ twetereire kumenya gĩkuma atia na tukugera njĩra ĩrĩkũ na mwaka mwerũ tondũ nĩ tũgũthiĩ grade 10 tũgũthiĩ atia kana magũthiĩ tukwambĩrĩria nawe tondu ni ukiambanĩtie na thabarĩ ĩno kuma rĩrĩa yambirie nginya harĩa yakinya expectation ciaku irarĩ irĩkũ na nĩ maũndũ marĩkũ ũratanya mũthenya wa rũciũ? Expectation ciakwa thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ kĩa CBE na nikio turetaga CBC na kenjuge nĩ harakinya handũ andũ maratuĩka confused kana maratukanĩrwo maigua nĩ gĩatiga gwĩtwo CBC kĩretwo CBE no ti gũcenjia gĩcenjetie na wega kũmenya ũguo tondũ mbere ĩyo turathomithagia nĩ curriculum turarĩ nayo warĩkia kuheana curriculum kĩrĩa ũkanyita mũico nĩ gĩthomo na nĩyo education koguo tũroimire curriculum turoka through the full circle turakinya haria turamita education reke njuge matanya kana meririria kana rĩa ndĩreciragia nĩ atĩ nĩ tũgũkinya handũ kĩauma tuone ciana igĩtwo macukuru marĩa mathurire na marĩa mwana kana thukuru rĩa mwana athurire akiuga nĩ akwenda gũthiĩ no na ho hagakeritwo tondu nake murutwo mathukuru marĩa athuraga mathukuru 12 riu ndũngĩhota kũmenya biũ ũrĩa gũgũtũmĩrwo kana nĩ mũbango ũrĩkũ ũgũtũmĩrwo wa gũikia mwana thukuru ĩmwe harĩ 12 icio nĩkĩ gĩkũrorwo nigetha gũtuĩke atĩ nĩ amenyeka mwana ũyũ no eke STEM kana no eke social sciences kana no eke sports tondu ndireciria kĩgeranio kĩrĩa tũrekire kĩrekirwo kana assessment ĩrĩa ĩrekirwo nĩ ĩrarĩ njiganu ya kũdetermine that level atĩ mwana no amenye atĩ niĩ no thiĩ ngeke STEM cio ngĩ social sciences no cio ngĩ athiĩ ngeke arts and sports koguo nĩ tũra expect nĩ gũkũgĩa na kĩrigicano na nĩyo confusion gatagatĩ ka rũciũ na mwaka mwerũ nĩ gũkũgĩa na lot of heat andũ makĩgeria gwetha njĩra no tũrĩkiumĩra tũgĩũka harĩ we bwana John we nĩ ũthomete 844 naguo na nĩ watwĩra mwana waku nĩ mũthomu CBE nawe ndĩrehoka nĩ ũthomithĩtio o CBE no tondũ nĩwe marakora grade 10
Utiganu niki na neri uramenyerete haria kabere na haha tuoka. Kenya nduti haraya. Niĩ nĩ thomete 844 ĩrĩa yarĩ ya mbere ĩkĩrehwo nĩ mũtigaire President Moi. Yes. Na ũrĩa ya developetwo rĩ nĩ twakorire kwĩna ma workshop mathukuru na mariko na carahani. Niĩ nginya ha gũtuma rĩ nĩ ndumĩte niĩ nginya back stitch na hem stitch ciothe rĩ nĩ ndĩciũĩ. Gĩthomo gĩkĩ ũrĩa kĩambĩtie tondũ nĩ twambanirie nakĩo rĩ kĩarĩ kĩega mũno ona nĩ twateng'era gũthiĩ thukuru. Ona ũngĩririkana he nyamũ twetaga 4K club. Yes, yoremi na ciana iga practice the same mũciĩ. Koguo kĩrĩa ũronio thukuru nĩ ũrathiĩ gũtwara mũciĩ. Ĩgĩthiĩ gĩkinya handũ gwĩcia thirikari ĩkĩaga goodwill no nĩ resources maregire gũtũma. Tondũ maũndũ maingĩ ma bũrũri witũ rĩ nĩ makoragwo mahingĩtwo ũhoro wĩgiĩ ithurano kana maũndũ ta mau. Kuo makamba makariganĩrwo nĩ gĩthomo magateng'era thĩinĩ wa siasa. Gĩthomo gĩkĩ rĩ tũkĩeheria nyundo, tũkĩeheria rada, tũkĩeheria mariko physical, tũkĩmarehe me mbica. Koguo mwana ũtarona nyundo kana kĩrĩ amĩonaga ĩmbi akona mũthuri ahũrĩtwo mbica akĩhũrĩra mũcumarĩ rũbaũ-inĩ handũ hawe eke ũguo. Ĩgĩthiĩ ũguo ĩkĩambia gũtuĩka nĩ yatuĩka gĩthomo gĩake gĩa kũũrio kĩiganĩro. No ngĩrora rĩ 844 ĩkĩambia rĩ yarĩ na subject cigana 7 at primary level. 7 idekire 7 iria ciekagwo kĩgeranio. Magĩũka makĩona atĩrĩrĩ ciarĩ ngĩrutwo harĩ 7 rĩ harĩ na art and craft ciakorwo itukanĩte ciakorwo nyingĩ. Gĩũka magĩũka makĩeheri gĩtuĩka rĩu nĩ ciakinya 5. Nigetha rĩrĩ iria ciarĩ technical na irenda maũndũ ma moko rĩ tondũ nĩ very expensive rĩ ciehere. Tũgĩgĩthiĩ ũguo tũgĩtuĩka nĩ twagĩa 844 ĩno ũndũ wa ũhoro wa rĩrĩ exam based. So na niĩ tũkinyithĩtie handũ rĩrĩ ciana nĩ irenda kũiya kĩgerio nigetha ume stage ĩmwe ũthiĩ rĩngĩ tondũ mũstory waku ũra determine nĩ kĩgerio no ti kĩrĩa ũĩ. Gũgĩũka gũgĩthondekwo the current CBE no yokĩte CBC. Yes. Ona yarutirwo rĩ the first framework paper yayo rĩ niĩ ndamĩonire nĩ nda interactire nayo na ĩgĩtũma ngene mũno na nginya handũ njuge confess data mũciari mwana wakwa ũrĩa wa kahĩ nĩ ndaregire athome 844 ngĩrĩ kĩrathi kĩa mũico gĩa 844. Ngiuga atĩrĩrĩ education system ĩno yoka rĩ nĩ ra expose talent na taranda ciake. Ĩkĩacoke thutha ĩ niĩ ndikana mũthomithia atĩ athiĩ wĩra wake no gwĩka atĩrĩrĩ no gũthoma tu aume atuĩke acoke tũikare nake gĩcagi ĩkĩathome taranda. After ndathoma framework ĩrĩa ona ũngĩmĩrora yokĩte rĩ yekĩrĩte emphasis nene kwĩ arts na sports na social sciences. STEM rĩ yarĩ na ka percentage kanini ĩkĩambia. No as we started implement rĩ gũkĩambia kũgĩa na ihĩngĩca. Mabuku magoka maya mũkero mahana ũũ mũgathiĩ mangĩ mathomithia ciana ũru haya ũgathiĩ ũguo ũgĩthiĩ wĩkinya handũ rĩ tarĩ na mwana ũcio wakwa rĩ handũ nginya thoma kwĩ subject 18 onake agatukanĩrwo rĩu nake we mwenyewe rĩ tũtingĩmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ nakĩo kĩega. No we rĩ maũndũ ma moko nĩamendete na nĩkĩo gĩatũmĩte nyende CBC ona nginya right now rĩ ona ingĩũrio rĩ nĩ system njega tondũ nĩ reheria ũhoro wa mwana gwĩciria ũhoro wa kĩgerio. But ũrĩa yambĩrĩirie kũ implement ona harĩa tũrĩ right now rĩ tũrĩtwo atĩrĩrĩ nĩ summative education. Kĩrĩa mwana arathoma o tamu rĩ irio kacionganĩrĩirio kahora. Report ya mwarimũ ya kĩrathi rĩ nĩyo ĩna weight. No kidogo tũgakũrekereria rĩ kũratuĩka 60% ya results ya mwana ĩkũdetermine nĩ kĩgerio kĩa grade 9. Ningĩ rĩ watũcokio kĩgeranio-inĩ kĩrĩa tũrehagĩrĩra. Koguo to me ti njega nyamũ ĩyo kũrera implement. Na one of the things ona njuge haha rĩ ndĩta mwarimũ na njuga nĩ ndagũtetera arimũ mũno. Indo nyamũ ĩrĩa introduce nginya yoka junior tondũ gũkũrarĩ na maũndũ maingĩ rĩ nĩ kũragire nginya subject cia pre-technical music ciracokio na ũgakora atĩrĩrĩ arimũ maticiũĩ. Nĩ ta rĩrĩ ũnengerwo kĩrori thaa ici ndũrũ watwarithia umenyerete manyu automatic acha ndũrũ watwarithia rori wĩroke wena mwarimũ njoke akore mũthuri we mwarimũ mũrutwo ũmwĩre atĩrĩrĩ mũrutwo ũyũ rĩ arute rori ĩno haha
nginya Naikuru no ndũrĩ watwarithia no rori nĩ ngũmuonia no nĩ gũkũmuonia ũguo nĩguo arimũ arĩa me thĩinĩ wa junior secondary rĩ mahana wera mũndũ agathomithia music ndoĩ G kĩrabu nĩ ndũ ndoĩ kĩ koguo marathoma hamwe na mwana are we even sure maramathomithia the right thing okay so koguo rĩ twĩna mbĩtĩka nyingĩ ciĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ na nĩ kĩega no implementation yakĩo nĩ nyonaga ta kĩaracirwo na ihenya before twambĩte gwĩka kĩndũ gĩtagwo resource mobilization mũira twambĩte gwĩka kĩndũ gĩtagwo atĩrĩ teacher education tondũ nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wayo rĩ mweri wa kanana nĩ kwarĩ na nyamũ twĩtaga retooling ya arimũ arĩa me senior secondary mathomithio no mariturirwo wiki ĩyo wiki ĩmwe ngũrie mũthuri rĩ nona ta njiganu gũkorwo mwarimũ ũyũ nĩ amenya kĩrĩa gĩũ nĩ kũ interact nakĩo no nĩ batch ĩmwe ya arimũ yathomithirio next week kuma Jumatatũ rĩ wiki ĩno tũrorete rĩ kwĩna arimũ angĩ batch ĩngĩ arĩa matathomire no mathome no macokerwo kĩndũ kĩrĩkũ no twĩhaga ngũria atĩrĩrĩ within about a month to ciana ici gĩũ nĩ kũ report in their secondary schools in January 12 kũringana na ũrĩa thirikari yugĩte nĩ ndirona nginya ibuku rĩa grade 10 nĩ megũka tucoke harĩ we bwana Gicuki bwana John na tũtarĩria wega muonere wake ta mũciari harĩa yambĩrĩirie ta mwarimũ rĩ ndanathiĩ mũcemanio handũ mũndũ mũnene wa gĩthomo wa gĩkĩro gĩa sub county director aciari mamũtindĩka akauga ĩkai ũrĩa mũrerwo na nĩ kũrĩa tũrathiĩ weta mwarimũ rĩ kuma inception thabarĩ ĩyo John atũtarĩria rĩ we ũmĩonete atĩa thank you very much kenjuge bona Mbũgu agĩthoma 844 ya mbere na niĩ ndarĩ mwarimũ wa 844 ya mbere nĩ ithuĩ twaumire college tũrĩ prepared atĩ nĩ twoka gũthomithia art craft music home science nĩ ndatumithirie tũmithi tũingĩ mũno nĩguo na ikamba cia metha-inĩ na ngĩakithia nyũmba thingo na tũkĩrĩma hĩndĩ ĩyo tũhandaga thũkũma na ngwacĩ na waru handũ ha kũhanda mahũa mbere ya kĩrathi koguo nĩ twarutire wĩra mũnene mũno na wĩra ũcio warĩ mwega mũno na nĩ wakenagia ciana nyingĩ mũno ona korwo nĩ gĩacokire gĩgĩcenjia reke njuge niĩ ndĩ ũmwe wa arutani arĩa a mbere mũno a kuoya kana kwamũkĩra CBC tondũ niĩ training yakwa ya mbere ya arutani a cukuru wakwa cukuru ũrĩa ngoretwo ndĩkuo this is my 16th year training yakwa ya mbere ya ACK Thika Memorial Church School arutani a mbere gũtrainwo matrainirwo 2016 na CBC ya implementagwo 2017 group ĩno ĩraumire na koguo niĩ ndambĩrĩirie tene na ndagĩspendire mbeca nyingĩ mũno gũtrain arutani rĩu nĩ ĩretwo retooling ithuĩ twamatrainaga hĩndĩ ĩyo ku adapt to the new changes everybody regardless ka ũthomithia kĩrathi kĩrĩkũ na ũhoro ũcio no tũteithirie mũno koguo kĩrathi gĩkĩ kĩa mbere rĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩa mbere gũthondeka project mathondekaga maths weaving maths na nĩ marĩ na kĩndũ gĩtagwo exhibitions na mathondekire mbeca nyingĩ mũno tondũ kamati kaigana ngathĩti ĩno rĩ mwana nĩ athiaga agakenderia mũgeni 1,000 ciringi 1,000 na nĩ matwendeirie mũno na ithuĩ arutani twagũrire tondũ nĩ twathondekete exhibition tũgeta aciari othe moke mone ũrĩa pioneer CBC class ũrĩa mena iheo ũrĩa mageretie na reke njuge nĩ onekire arĩ o njĩra ĩrĩa njega however ona kĩrĩ kĩega ũguo rĩ in the process ya kũ-implement nĩ koretwo na challenges nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo resources niĩ ndahota kwaga kwaria ũhoro wa human resource no njarie ũhoro wa teaching learning materials tondũ wa mbere nĩ gĩatuirwo very expensive tondũ mabuku marĩa maumire ma mbere maumire mena mahĩtia ngũririkana mauma mena mahĩtia na nĩ mo thukuru nyingĩ ciendire ciana igũre ithuĩ tũrĩ private sector o private sector nĩ mainvestire mũno mabuku-inĩ thirikari ĩgĩcoka ĩkĩruta mabuku mangĩ
makiro ni ma correctwo no matiari place ago ni uthio gure rĩu harĩa hareheire Kisugu Mkuti nĩ atĩ nĩ hakinyire handũ hagĩtwo kĩndũ gĩtagwo curriculum rationalization. Yes. Cia rationalize rĩ learning areas imwe nĩcio subjects ikĩehera ikĩnyitithanio na ingĩ no arutani matinekwo capacity building. Gwĩka ũguo Mwarimũ wa ngirigacarĩ ndũngĩ expect akorwo nĩ agũthiĩ gũthomithia home science tondũ no ũkorwo nderecemania na home science handũ wamwĩra akaruga matumbĩ na ndarĩ aruga. Rĩu nake kana mwarimũ wa home science wamwĩra athiĩ akonie mwana ng'ombe gũthecwo atĩa kana ĩkũheo mũrimũ nĩ ũrĩkũ ndarĩ anyita acemania naguo. Koguo curriculum rationalization ĩkĩtũringa mũno tondũ arutani matukanĩirwo na tũgĩũkĩte na mathĩna macio ma implementation in terms of resources nĩ ĩkoretwo ĩrĩa challenge ĩgatuĩka very expensive. Huti hanini ha mwarimũ na warutani rĩ attitude tondũ matiaheirwo teacher education ĩrĩa bwana Mbogu akugĩte. Attitude yao rĩ nayo ndĩarĩ njega, it was not positive tondũ CBC nĩ wĩra angĩkorwo ndũrĩ mũruti wa wĩra rĩ ndũngĩhota kũ implement CBC ta mwarimũ nĩguo tondũ yugaga atĩa CBC expecta wathiĩ ndagĩka icio 30 wathiĩ rĩ thĩinĩ wa ndagĩka icio 30 rĩ ũmenya no ũrĩka kĩndũ gĩtagwo assessment na nĩ ũrĩ assessio mwana nĩgetha ũiyũrie handũ atĩ thĩinĩ wa skill ĩyo gũthomithagia rĩ ũyũ nĩ meeting expectation, below expectation, approaching expectation or exceeding o mwana o nyamũ ĩrĩa twĩtaga subtopic ũgathiĩ harĩ topic ĩyo rĩ ũhe handũ gũtiki either na wĩna ciana 50 na nĩ ndagĩka 35 wĩra ũcio ũgatuĩka very expensive. So what happened? Arutani macokereire mũtugo wa kũhenania. Hihi no kũgũtiamenyekaga no arutani aingĩ rĩ maikaraga mũndũ aikara staff room ũguo rĩ akũgĩthithia thomithia kĩrathi ndagĩka 30 nĩ ciathira ciana ciakwa 50 ũyũ ngũmuonaga ũũ no kĩmuonaga bags ciake nĩ ici agekĩra harĩa hagĩrĩire. Koguo kau nĩ gathĩna gokire na nĩko ka affected especially the pioneer class tondũ wa gũkorwo mwarimũ ndahetwo enough teacher education. Nake mũciari kũrĩa mũciĩ rĩ no gũkaya aroka akiugaga atĩrĩrĩ mwana wakwa ararĩ namba cigana na nĩguo tongoragia kĩrathi no ndwĩ na kĩndũ kĩa kũmuonia atĩrĩrĩ atĩ mwana waku nĩwe ũratongoretie. Rĩu onakorwo nĩ tũreheria examination na ranking rĩ mũciari rĩ ndara understand tondũ nake ndagĩire na enough parental education ya kũmwĩra rĩu tigũcoka kwandĩka marks 80 90 50 30 atĩ ii nĩ njaga wona ii rĩ ũkamenya mwana waku nĩ biũ mũnyitĩrĩrio hau twambe tũrũge itha tũikĩrio hanini nĩ tũgũcokereria tũrike thĩinĩ wa ndereti ĩno no tũhutĩria handũ hega hamwe harĩria ma mũrutani na ona nĩ ũkugĩte nĩ mũrathiĩte retooling kiumia kĩmwe na andũ nĩ megũcoka kiumia kĩmwe nĩ tũiguĩte marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa junior school rĩu twarora kũingĩra senior school mabuku matiumĩte ma grade 10 na thukuru cia mũingĩ ciahota kwaga gĩthĩga nĩ ya mũingĩ kwanja ciahota kwaga mabuku tondũ publishers nĩ maretia thirĩ ngwĩciria nĩ wa bilioni 30 na maugĩte ciaga gũka gũtirĩ mabuku andũ mebange mwĩroreri mwende twĩthiĩte na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Maina Gĩcũkĩ na mũrutani mũnene wa thukuru wa kana cia ACK Thika Memorial Schools na mũndũ ũgwĩtwo John Mbogua nĩ mũtaaramu wa gĩthomo gĩa CBE na ningĩ no mũteteri wa arutani kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũgũikĩrio hanini tũcokere no tũtanaikĩria ngũririkanie ciĩgiĩ mũcere mwega mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Ũyũ nĩ mũcere ũrĩa ũraruga ũgakorwo wĩ mwega mũno o njĩra ĩrĩa ũrĩ ũruga nayo umaga gathanda kamwe kamwe. Mũcere ũyũ ũrĩ supermarket-inĩ ciothe cia Naivas kũrĩa guothe ũgũthiĩ guothe bũrũri-inĩ tondũ hingo ciothe waingĩra Naivas nĩ ũkuma na kilo 1 na ciringi 250 nĩ ũkuma na kilo 2 na ciringi 490 na nĩ ũkuma na mũcere kilo 5 na ciringi 999 na koguo uhetwo discount nene mũno. Mũcere ũyũ ũthondeketwo kana ũrĩmĩtwo ũgakũrio na ũgapackagirwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ Jamii Pure Mwea Pishori Rice na ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria nao nĩguo ũkorwo ũkĩgwatĩra mũcere ũyũ na njĩra nene kana ũgĩtuĩka mwendia waguo no waranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii kũgerera 0700 081 115
na o muthenya ni oe ni tukuragia kiuria wamenya tugakorwo tugikunengereria mukahuro. Kiuria gitu muthenya wa umuthi ni mucere uyu ungienda kuwendia kana kugura kwa wingiri ungiaraniria nao. Cokia nja yaku kuri 0791 084 724 ni namba ya WhatsApp. Wandike ritwa riaku na uraraniria na ithue uri mwena uriku na nigucagura muhotani umwe na ndimuhe mukahuro wa kuma kwa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Tugathie kuraya turuge ithani turacokereria. Orerorera Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Jamii Pure Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kilo imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Mwirori mwende nindacokereria cihandite wega thaa 3 cia rucini igacokeka hitukia ndagika imwe ngatho cia mwanya riu tũingĩra ikereka rĩa muthia rĩa ndereti rucini rwa umuthi na turarĩrĩria maũndũ megie gĩthomo gĩa CBE. Tũrĩ na Bwana Gicuki mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru cia ACK Thika Memorial Schools na no arĩ na thukuru wa kothi cia moko. Tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo John Bogua nake nĩ mũteteri wa arutani na ningĩ no mwarimu mutaramu wa maundu megie githomo. Ndĩrenda tuingĩre horo wa kwĩharĩrĩria kwa arutani. Nĩ turonire ũrĩa tukĩambĩrĩria na mũrutani. Nĩ turonire ũrĩa junior school kũraikaraga. Thigithigi iria irarĩ kuo. Ona thaa ici arutani acio no marathiĩ na mbere magĩtetaga nĩ mena workload nene. Maũndũ mamwe marathomithio na matimoĩ. Rĩu nĩ twathiĩ secondary school na kuona watwĩra atĩ retooling yekĩtwo kiumia kĩmwe. Mũrutani ũyũ harĩ na mwarimu ũthomithĩtie mĩaka 844 harĩ ũthomithĩtie mĩaka ona ũcio ũthomithĩtie mwaka ũmwe no training yake ya mĩaka na university yarĩ ya 844 aheo kiumia kĩmwe. Preparation ya mũrutani ũguo ngugĩte tondũ nĩ nyendaga kwaria ũhoro wa ma.
Kenya mbĩrĩrie nyambe njoke handũ thutha ũkũgwetete thĩinĩ wa kũrĩa gwĩtagwo junior school kũndũ kũu bara na mbĩtĩka ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ nditũ na tiga mũthuri ũyũ at least thukuru yake ya kanitha nĩ ahotete kũma mold together rĩ ũngĩthiĩ gwa thirikari rĩ kwĩna bara ĩho ĩretwo ya autonomy yes nene mũno na nĩ ta ndĩmũteterire na nĩ ndaiga atĩrĩrĩ autonomy is mandatory nĩ kuga atĩrĩrĩ no nginya kũgĩe na autonomy njega autonomy nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri wa mathukuru ma mũingĩ nĩ kũrarĩ na primary school na junior na nĩ maracenjia rĩtwa rĩa thukuru ciĩtwo comprehensive schools yes no rĩu yetwo comprehensive school rĩ yanengerwo mwarimũ ũrĩa ũrarĩ primary mũnene arore aya me junior na angĩ nginya gĩthomo kĩo me igũrũ wao ũyũ kũringana na TSC marauga atĩ gĩcunjĩ kĩnene hakuhĩ 90% mena degree kũguo nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ no na rĩu ngĩrora ũhoro ũcio rĩ hakagĩa na ngucanio hagĩa na ngucanio rĩ niĩ ndakorwo nĩ thomete gũkĩra mwarimũ ũrĩa head teacher rĩ ndirĩ mũhe gĩtĩo nake rĩ nĩ arenda kwasata authority yake na nĩ ngarakara ngathomithia ciana ũrĩa gũtagĩrĩire no na hena mbara thukuru ingĩ rĩ ũgakora arimũ amwe me junior rĩ nĩ marerwo mathiĩ mathomithie primary na matirĩ na ũigĩrĩrĩki ũrĩkũ ũrĩa gũkagĩa na ngucanio gatagatĩ-inĩ kũrĩa koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ the end product mwana ũrĩa ũrauma kũrĩa rĩ arauma wa mbara si andũ igana andũ erĩ tondũ ũyũ arenda heo autonomy yake ĩkorwo yake na nĩ horo wa ma nĩguo twaringana gĩthomo na ngĩrĩkĩrĩria hau point ya autonomy rĩ andũ aya ũngĩrora atĩrĩrĩ maratongorio nĩ mwarimũ wa primary no nĩ arimũ a secondary tondũ gĩthomo kĩo mathomeire subject cigana igĩrĩ haya matirĩũka senior secondary kũnenehera kuo na matinenehera comprehensive school no rĩu he mbara ĩtarĩ njega ĩracoka ĩrathũkio makĩria nĩ kĩndũ tũgwĩta internship yes tondũ nguona ta thirikari rĩ nĩ tetarĩ na bata wa mwarimũ na mwarimũ rĩ nĩ ihiga rĩmwe rĩa mahiga matatũ marĩa mararũnga mwana tondũ atĩrĩrĩ mũciari nĩ ihiga rĩmwe thirikari nĩ ihiga rĩngĩ na mwarimũ mwaki ũrĩa tũrenda gwakia rĩ nĩ mbeca irĩ kuma gwĩ thirikari na ikuma kwĩ mũciari na wĩrutĩri wa mwarimũ nayo nyũngũ itũ nĩ mwana ihiga rĩmwe rĩngĩkĩtuĩka rĩtiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nyũngũ itũ no gũtegũka ũhoro ũcio wa internship ũrenda kũwaria na njĩra ya rĩrĩ 2023 andũ metaga cohort ya 2023 mathire internship mĩaka igana na magĩthiĩ nginya mĩrũrũngano bara na nginya igoti rĩgĩthiĩ rĩgĩtua atĩrĩrĩ internship nĩ irigo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya cohort ya last year 2024 rĩ ĩrarutire internship mwaka ũmwe ũrĩa meranĩte cohort ya 2025 rĩ rĩu nĩ monire president arugire megũthiĩ mĩaka igana ĩrĩ taro wa disparities icio ci hau nĩkĩ gĩgũtũma mwarimũ ũrĩa wĩrĩrĩ we internship rĩ na marathomithio ũndũ ũmwe na ũrĩa wĩ permanent and pensionable rĩ ũyũ wa intern aingĩra kĩrathi rĩ arĩthomithagia atĩa mbona tucoke thutha hau ha autonomy thirikari nĩ ĩrageria ku address ũhoro ũyũ na principal kana head teacher itigare na ũrĩa wa primary no kũgĩe na deputy eri ũmwe specific wa senior wa junior school no ũyũ ũngĩ wa primary ndeto nĩ ku address ũhoro ũcio tu ha junior ha internship nĩ marerirwo makene mena kanyamũ marona marĩ interns andũ aingĩ arĩa marĩ ma intern Kenya matirĩ kĩndũ marona reke ngũcokerie kĩũria kĩa mbere watika tũgĩe na mwarimũ ũmwe mũnene na deputy igana deputy ũgũka junior school rĩ ekuma kũ ndagwĩcagũrwo hihi kuma kũrĩ acio a junior na ũngũria atĩrĩrĩ ta rora rĩrĩ mbara ĩgũkorwo ĩ haha woyo ũmwe wao wa mũnenehia wa mũtua deputy na ingĩ me job group ĩtagwo C2 no kũrĩa senior secondary rĩ kwĩ mwarimũ wĩ job group ĩtagwo C5 na ndarĩ atuĩka deputy no na rĩu me senior secondary mekwambia kuga atĩrĩrĩ wagĩtua ya nini itũ marandĩkirwo juzi deputy ithuĩ ndona uyo nĩ mbara ĩngĩ watwara kũ ino wamba kũmĩruta junior rĩu wamĩtwara kũ no mwarimũ warutirwo wa senior school haya acokio gũkũ nake ro kũrutwo wa senior school rĩ no okire kĩndũ C5 D1 nake igũrũ wa
head teacher tarora mbĩtĩka icio iki job group wise na tũtigĩtengeria muoyo cukuru ndũrĩ nĩ hakwa nĩho njugaga atĩrĩrĩ gũngĩhotekekire rĩ na nĩ njũĩ no kũhotekeke gũngĩgĩa na ngundu irĩ rĩ junior school rĩ nĩ heo principal wayo nĩ heo deputy wayo na arimũ ayo ona gũngĩhotekeka rĩ tarũ nĩguo arimũ agwitwo Kiambu metaga arimũ akahuti-inĩ maugaga atĩrĩ ona gũngĩhotekeka rĩ nĩ hahandwo nginya rũgiri ndĩgũmugaga ĩni nĩguo moigaga gwitũ koguo ĩyo rĩ nona rĩu rĩ for me I would love bare ĩno ĩngĩtuĩka no ĩthire rĩ ũguo ciarĩ cie distinct schools rĩ cikare cie distinct tondũ ĩrathomithia subject distinct age group distinct arimũ mathomere rĩ distinct that would have been the best way na tondũ tũtiahotire kũmatwara senior secondary ũrĩa gũngĩagĩrĩire tondũ nĩ kwarĩ ngucanio between arimũ ana a Kesha na Kepsha gatene tondũ gũtirĩ ũtendaga rĩrĩ junior thiĩ mwena wao ũrĩa yathire mwena wa Kepsha rĩ nona rĩu nayo ĩkĩrehe governing issues koguo menye atĩrĩrĩ bare ndĩngĩthira ũhoro ũcio ũngĩ ũkugĩte wa internship rĩ tondũ ngũrĩa atĩ bwana Njoroge igĩkũnengera 17,000 thaa ici rĩ Nairobi ĩno tũrĩ rĩ wethe nyũmba ũrĩe urore muciari wirore urore ciana na wikare gikiro kia mwarimu wikire gathuti taka njikirite uguo no kotekeke rutiga Nairobi gwitu Kiambu ri nyumba ya mwarimu agikara decent oneke tondu ni agithomire ri maybe gwi ati ni kawa ni bedroom ri kana ithibiu ni ka 10,000 na ti Kiambu town ni naku mashinani mundu ngiria bado 17 ri no ararengwo mbia cia NHIF cia NSSF cia SHA na ki he ngirisho 17 na 10 ni ana nyumba atigo bado nake no ngero right now ri internship para massive service ri mararehwo ngiri 25 mwalimu aheo 17 niki uya heo 25 no then ma graduate ni ha kuigiurio na igira thirikari itu ni tondu ndimiendete muno ingihota uhoro wa internship ri eunine piu mwalimu akaigira wira mwalimu ni andiko wira tondu atiriri ukimwandika intern ni wamba wetikira atiriri kwina unyinyi wa arimu no arimu aya ri kwi mwalimu urariho tubia tunini maruta era na ari angi demoralization iyo ri ni tumaga ona riri ono yoka we intern ri ona kata me PNP ri tari kumuthekera maramuthekerera koguo na ri ona gatuo permanent and pensionable ri he mundu gutura thu itari ciama ugia ati ni ndonire muthenya ndaheo ngiri 17 ukindora na kamwena ndareke thome tuigue na bana gicuki ngucanio ici ni ikoragwo private kenjuge bwana Njoroge thina waumire o haria kiambiriria implementation the process tondu process uria twambiriirie CBC na implementation watwikire atiriri arutwo maroima primary githomo kia primary kirathirira start grade 6 mathie junior secondary school na gitwo junior secondary school kiugo secondary kiakirwo hau ri githukia maundu tugicoka tugikara tukieheria esi ya secondary igitwo junior school na curriculum framework ni yonanagia wega atiriri ona korwo ni yacokire ikihana ta yetwo middle school ati nigetha ituike ta yacokanwo ri kuri kundu kwahingicanire twerirwo primary junior egutuika eguthie secondary schools ugicoka ukiuma ningi another policy ikiuga junior school shall be domiciled in primary school no riri kaundu karia kokire mbere thiini wa meciria maku ri gukaruta ri ungithoma kaundu guthomora ri ni undu muritu riu ithu twathomire ati junior egukorwo iri secondary igicokia kirwo twi igutuika domiciled in primary school like ngwire Njoroge ta ithuĩ private schools tũrutire mũnene mũno tondu we had to go to the banks wetha mbeca cia gwaka tondu twĩtwo kwanza ikorwo iraihanĩrĩirie na primary not less than 300 meters away irugamitie no gicoka ukiwa tukirwo ningi ni domiciled ng'ano icio ciothe ikaharagana no private schools no twage thina ucio no reke njuge ni kuri ona cukuru imwe ina gathina kau especially kuria andu matahotete guthondeka structure ithuĩ gwitũ SACK our structure is very different
tondu cukuru citu ciothe tuciganite into sections nä kå rä section ĩtagwo early years nĩyo ECD ĩyo nĩ ĩrĩ deputy wayo nĩ kũrĩ section ĩtagwo primary grade 1 to 6 nĩ ĩrĩ deputy wayo section ya junior school nĩ ĩrĩ deputy wayo na ciothe gũtirĩ irĩ hamwe they are at least 100 meters away from each other koguo rĩ rĩu acio othe rĩ nĩ mahotaga gũka kũ report to my office as the one in charge koguo tutikoragwo na challenge iyo number 2 ta private school especially ta rĩu akorwo nĩ ACK Thika Memorial nĩ ndahotete ku bring on board graduate teachers CBC ĩgĩũka kũingĩria junior school nĩ ndahotete gũkorwo nyandĩkĩte arutani graduates 12 arĩa mathomithagia primary nginya standard 8 the former 844 koguo tũgĩũka thĩinĩ wa CBC transition tũkĩingĩra junior school nĩ arutani aitũ tuoire ACK Thika Memorial arĩa marĩ graduates tũkĩamba tũkĩmatwara junior school nĩgetha maingĩre kuo mambĩrĩrie gũthomithia indo ici na nĩ kwarĩ na thĩna tondũ nacio rĩ subject rĩ ciokaga ihana iria cia 844 physics chemistry biology igĩcoka ikĩũka igĩtuĩka integrated science koguo gathĩna kau gatingĩaga gũkorwo kuo no private schools nĩ twarĩ na advantage ĩyo ya gũkorwo atĩ tondũ nĩ ithuĩ tũreyatha nĩ tũrahota gũthondeka structure citũ wega policy ya thirikari yoigaga atĩrĩrĩ ona junior school nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na management committee yayo no yagĩa na management committee no ndĩ na resources rĩu ndũngĩgĩa kĩama gĩtarĩ na resources no nginya wethe resources ĩyo nayo yarĩ another confusion ithuĩ ta ACK tũtiekire ũguo ithuĩ twaranire na kĩama tũranaga na kĩama kĩmwe gĩothe kĩrĩ board of management ya cukuru ciothe ona cukuru wa kerĩ ũtarĩ kũu wĩ Kiambu onaguo ũkoragwo na deputy head teacher koguo ga structure kau nĩ gakũbatara gwĩcirio mũno tondu nakuo ũgwĩciria private public cinge address challenge iyo atĩ niĩ kondaria ũhoro wa public hihi harĩa hahĩngĩcanire rĩ no harĩ mwandĩki arutani tondu angĩambire korwo nĩ mekĩte research mangĩoete arutani arĩa graduates othe me primary school mambe maelevatwo matanathiĩ kũrehe fresh graduate teachers from outside aya me primary maelevatwo maingĩre thĩinĩ wa junior school nĩkĩ arutani acio manatũire marĩ rungu rwa head teacher wa primary school wona maelevatwo tondũ kwĩ graduates nyingĩ mũno today arĩa me primary arutani graduates nĩ aingĩ ona hihi gũkĩra certificates acio mangĩoetwo direct ma deploy to junior school macoke moya meka ũguo rĩ moe ũmwe wao mathondeke deputy principal kana deputy head teacher rĩu maretwo head of institutions metagwo hoi rĩu hoi nĩ ta mũgambo ũrĩa wa bunda rĩu ndirĩ ndaigua rĩgĩoka wega ona rĩoka wega nĩ rĩrahũrwo mũno rĩtirĩ rĩoka wega head of institution hoi nĩ rĩhũragwo mũno rĩu na nĩ bure igua hoi rĩu nĩ kĩkũra ũguo hau kũringana na niĩ nĩguo kũngĩekĩtwo nĩgetha public sector ĩhote gũ-take off na intern nacio cieherio tondũ gũtirĩ bata wa kuoya mũndũ ũratrainire mwarimũ college ũke ũmũhe intern no nayo thirikari rĩ ĩgakiuga nĩ the better way ya kũmanage the economic crisis yao tondũ ũrĩa aheo ngiri 17 rĩ ũhoro wake nĩ wathira ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ aroria no andĩkwo permanent and pensionable their obligations iroka which are of course have influence ile na kiundu thĩinĩ wa in terms of economics koguo for me that's it no ngweta kaundu kamwe private schools kũrĩa tũrorete rĩ kuma na CBC yambĩrĩirio nĩ wega kũmenya ona rĩu tũrorete senior school solution ĩrĩa na andũ arĩa marĩhota gũkorwo ciana ciao ihotete gũ succeed in CBC kana CBE nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa private tondũ private sector nĩ investĩte mũno thĩinĩ wa gĩthomo a lot of money ta rĩu ningĩ kamathabu ma investment iria njĩkĩte rĩ kana twĩkĩte as a church nĩ mbeca nyingĩ mũno tũtũmĩrĩte tũgĩcokereria harĩ we rĩ
Horo wa mweharĩrĩria ma mũrutani. Twathiĩ senior school. He kĩrathi kĩingĩra mweri 12. Rĩrĩa twarĩ mono twaninaga kiumia kĩmwe ũmenye dining ĩha kĩoro kĩha gũkĩra rũcinĩ. Monday ĩyo ĩngĩ ya date 19 rĩ, ndĩrespect ciana ici gakorwo na arutani maramathomithia. Nĩ atĩa kũrabatara between nao na hĩndĩ ĩyo? Gũcoka thutha hanini njoke thiho. Mũthenya wa rũciũ twetereire kĩgerio kiumere. Ciana citũ nĩ cihũrĩtie mathukuru. Na ona ndiũĩ kana nĩ wonete gĩthemba kĩrĩa ciana ici cihũragia. Tũrĩka ũguo nda mwana wakwa athiĩ Alliance rĩ, athiĩ STEM rĩ, acagũrire core mathematics, physics na chemistry. Acokerwo atĩrĩrĩ, acagũre thukuru ĩngĩ. Mwana wakwa acagũra Mang'u. Athiĩ Mang'u rĩ, auge gwĩka physics, computer na geography. Nero acagũra thukuru ĩngĩ, acagũra Kiambu High School. Na kuweka auga atĩrĩrĩ, bado arenda mathabu, chemistry na biology. Oguo thukuru nginya ikinya 12 tondũ arenda kambe gũcokera kĩ subject combination. Koguo tu start with rĩ, na nĩ tugire atĩrĩrĩ, mwana tũtiramũhe grading ya marks rĩ, na tũtikahenanie twarie ma. Ũhoro wa thukuru rĩ korwo cigrade-ĩtwo kwĩ national extra county na county na kĩrĩ ndũgũcenjagia ũmũthĩ wa thira. Ndũgũcenjagia imagination. Iyo nĩ imagination na mũndũ ũreciria atĩ no ĩkorwo tofauti rĩ. They have a bitter shock. Yes. Come January ciana ici cigĩplacewo. Ndacokia kuthutha nĩkĩ? Tondũ kĩrĩu gĩkĩ twĩna bata wa kuona atĩrĩrĩ gĩkuma atĩa na kĩuma replacement ĩgakorwo ĩhana atĩa. Nĩgetha tũke meharĩrĩria. Thukuru athomithagia wa Gĩthĩga rĩ, ũhetwo pathway ciothe ithatũ. It's among the few schools ihetwo tondũ pathway ya mũico kwanja rĩ nĩ yarĩ na utata mũno. Tondũ yaheagwo thukuru kũringana na rĩrĩ mũgũnda size ũrĩa wĩigana na facilities kĩharo ndũ. Rĩu it happens Gĩthĩga rĩ nĩ among thukuru iria very few thĩinĩ wa Kiambu County cina mĩgũnda mĩnene. Rĩu nĩ kũhota kũhost kĩ maũndũ mau. Rĩu akora ithuĩ tũhetwo pathway ithatũ. Tũtambe tũtigane na pathway ya mũico. Tondũ nĩ nyihĩrie ciana no nĩ tũkũmĩcokerera. Tũcoke STEM. Yes. Rĩrĩa ndaragia na dean wa gwitũ rĩ ũhoro wa placement rĩ nĩ anjĩraga ciana ici cia STEM rĩ cina subject combination nyingĩ mũno. Koguo he mwana ũgatũmwo Gĩthĩga okeke mathabu, biology na chemistry. Ũkore ciatũmwo ciana rĩrĩ 10. We watũmwo okeke physics, chemistry na geography. Ciana 12. Koguo watũmwo eke mathabu, computer na agriculture ciana 20. Tabonjeri na thici tũgathondeka atĩa? Kũringana na numbers. Then tũgacoka tũkerwo atĩrĩ ciana icio tĩgwo nĩ gũcithomithia ũrĩa tũrathomithagia tene. Egũkorwo ĩrana centered. Kũu nĩ kĩrathi ũkamathondeka na gĩtĩ gũkorwo kĩna desk kũringana na the CBA. Gũtirĩrĩkagwo noti. Nĩ marĩandĩkaga no rĩu rĩ. Mũikarĩre rĩ. Ingĩkwĩra rĩ mũikarĩre agĩrĩirwo gũkorwo rĩ circular. Kind of a group. Ũkamahe activity. Then they do it amongst themselves. Wewe mwarimu wagu nĩ rĩrĩ nĩ ũka kũmarora ũkĩmagaidaga. Na nĩho haha hokagĩra rĩrĩ ũkamenya atĩ mwana nĩ ana exceed kana commit expectation. Nĩ tũrĩa rĩrĩ no ũngĩhe ithabu haha njĩke rĩ. No nĩ ndeka na ihenya rĩ. No bwana Maina harĩa rĩ na nĩ aremereirwo no nĩ ndamwĩrorera ndakira rĩ. Niĩ ndĩ mũgĩ nĩ ndĩenda kũgio. Nawe harĩa ũguo rĩ we nuthu nĩ ndĩrona nuthu nĩ ũgĩte no niĩ ndĩ mũgĩ. Ure urerwo atiriri mwana uramenya ri idamenya ni wona ni agukora ni akora Njoroge ni amuteitha teithiriria ni etoria kando ru mwana no ukorwo akiexid tondu ru ri ni amenyire na acoka oya ayatha on board amonie no ru ri mwarimu atakirira fundithio kumenya atiriri iyo ni grading system ya gukorwo iku ndacoka ndakwira ri the subject combinations ri ni nyingi ona ithuĩ nye tutie turamenya atiriri ona timetable yoka ri igaturwo ati ona kabara marari junior tondu irakire subject no ciakĩambĩtie 14 gĩũkanga kenda ngara tutimenya nĩ cigana no rugo kũguo rĩ mwana oka STEM rĩ nĩ ndoka gwĩka mathabu physics na chemistry ndũngĩhe kĩndũ kĩngĩ ona ũngĩenda tiga ici ingĩ rĩ gĩthũngũ computer na ũhoro wa community service yes icio nĩ common units for all the students umenya atĩrĩrĩ senior secondary right now nĩ tũrĩa twathiaga kambĩ
waingira kambere ugathi ugakora atiriri he common unit mureka inyuothe no he to unit tungi tunini so you expect no ko kirathi kina ta stream 10 ri gikiuma na ciana cia mathabu ri either muthondeke timetable ino ni ya mathabu ku movement ya ciana all over the classes yes so kuguo ni ndikuga atiriri ati mwana aboka mweri 12 ri ni akamba kumenya guthoma na ihenya kana ki gucokie thutha hanini ri tondu ni twaroga hanini ri gucokie thutha hanini mwana uyu arekire grade 9 ni aracagurire already pathway iria kurumirira wi mwarimu wa secondary mundu athoma form 1 na form 2 ukamenya uria muratwarana molecular formula ukamenya uria muratwarana na biology ugikinya form 3 na physics na geography na history ugikinya form 3 ri ni withimite ciana ici tucoke thuthani ni ira introduce to maundu maria iroka guthoma ma subject ici na are they ripe enough gucagura ati riu nie ndera guthie gwika maundu ma science kuringana na thirikari na undu uria wihori junior school ri kunu ko mwana aragio ni ku expose ro maundu maya mothe ni mara expose ro hau ri niho turara na atiriri na tutige kuhenania kaba kwara ni nyendete kwaria mamuno na ndigetwo the truthful man ndambie hata kuhoro ile cia kuria cia na ndikuga ni kwe hata gukorwo kaunti icio ari tathiraga riu ri ciana icio ni ku introduce maundu maria meku no mbeteka ira ciekuo twerana twakwa twatariria cio horo wa nginya ciarimu cio horo wa autonomy cio horo wa internship ri ciana ici ni hakwa ri ni ndikuona ta cigakorwo ciike cirede na no kono yonete ka slogan keho ari mu intern marorura na ko makigoma marugaga matikogoma magika demonstration na magitia confirmation marugaga atirire no confirmation no stem dikani monete na he mundu ari na bana yo agacora Bunsen bana ona eno ya chemistry haha iguru agu ni gwitwo barrel no na akere amendekete akauga thorax niguo gubundithia mwana tondu ate kondo ko mu confirm koguo ekone arandika uguo akauga atiriri no confirmation no stem koguo njiri atiriri ni ndikuona ta tukinyite ho no ngira githomo gia tene ke 844 mwana ara specialize na miaka igana iri form 3 na 4 yes no rukuringana na gikero gikihore mwana o ni taru form 2 itondo grade 10 iri ni form 2 ndure ni oka already a specialized na rure problem ni yako na ndirokira haha kigerio giki twetere kuona muthenya wa rucio ri geuma ri nikiratuhe the correct assessment ya mwana uyu kuringana na urio ri na no yaciari tu ri ura mituko twikite acingia ngiurio ri enda mwana wake atuike ndagitari muciro the enda mwana wake atuike engineer tuike pilot no we piu ri ndangituika no urenda kumuringiriria agere njira riku agere njira yo koguo ri ithu ni ukarehero mwana muthomithie STEM but you're not very sure na ndagwo ni kumwikithia kigerio it is summative assessment throughout koguo ni ngiona nginya na mwana uyu aume thiini wa secondary kana ari morange makorwo meko mamuneane ri agithie university ri am I really sure I did my work koguo atiriri twina ciuria nyingi na ruri ore toliru atiriri uguo ukugite sub county director akwirite atiri ona ni ndiu ona inyu twerera imaundu maya ayo tuguthi tugithomaga tuguthomera njira riu koguo ekenjuge ni githomo ndakwa nginya no muthe no korwo ciana ciakwa no irathoma na kiori ni ndikiendete ona kiagia maundu tondu ruri haha ri ni no nyende kwanja aciari na njira nene muno utige kurora maundu maria meho ti utindo kirora policy ira cieku ti kurora commitment ya thirikari kana yake we ni wi mwana waku na ongirora thiini wa CBE ri ina kindu gitagwo parental involvement niyo key to developing mwana wa rucio ni taru ni mwana wakwa ri ni ndienda kuheana example na ciana ciene ndikahuru kimwana yaka gwetagwo Mbugua ri nikiendete uhoro wa veterinary na uhoro wa kurera indo ta ngui na pets na ona ku nginya itura-ini ria gwitu na ngiuka kwanyu nginya kwi ngui ria nagari niwe kumiariria na kahorera na ki wenda kunjira ru ndirona talent ire na mwana uri niki gigutuma ni ngamugie agatuike pilot kana agatuike electrician
njagĩrĩirwo no parental involvement yukagira na njuge ona hĩndĩ ĩrĩa na thirikari yaugaga atĩrĩrĩ no ende ciana ici cithomagĩre day school iti gũthomera boarding rĩ nĩgetha ona we mũciari nĩ ũrahota kũrora mwana waku rĩ hana no rũrĩ nĩ ndĩ na bahati tondĩ an educationist nĩ aciari igana mena ũmenyo ũcio ona mathaa matirĩ tondũ ona wĩragwo tamboke na thwanga mũthondekeke kamata thiĩ he bundi ũcio mũthiĩ mũture koguo niĩ nĩ nyonete ciana ciakwa igĩkũra na ngona atĩrĩrĩ talent ĩrĩa ina mwana ũyũ ana gĩthomo gĩkĩ kĩarĩ gĩa gwĩka atĩa ku identify talent na kĩ kuni mwana wakwa ndingĩtinda ngĩmũteng'eri gũthoma thitima okay yes nĩ tũgũcokereria hau meharĩria ũkĩharĩria ciana ici junior school rĩ waringithania na pathway iria iraheirwo rĩ kana iria wonire magĩcagũra rĩ marĩ prepared wega gũkorwo atĩ rĩu mwana nĩ aramenya niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndathiĩ kũrora nathiĩ kũrora physics chemistry na mathabu tondũ icio nĩcio ingĩtũma nduĩke engineer. Thank you bwana Njoroge. Ngoretwo na kĩrathi kĩa junior kana kĩa CBC kuma Mũtoro na nĩ ndekire kĩndũ gĩtagwo spot check twaingĩra junior mbere rĩ nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo electives the first year nĩ mathuraga mũndũ wa gwĩka kĩ koguo nĩ twametĩkĩrĩtie gũthura gwĩcoka gũtuĩka rĩu ningĩ nĩ gĩacenjia rationalization yoka ikĩherio electives ona tũkĩgĩa thĩna mũno mũndũ ũtathomete music mwaka mũgima atuĩka no nginya athome music thĩinĩ wa nyamũ ĩgwĩtwo polytechnical mũndũ ũtathomete home science nĩ akũmĩona thĩinĩ wa ngirigaca koguo tũkĩgĩa na confusion ciana ikĩgĩa na confusion no njũke haha cukuru wakwa wa Memorial nĩ ũmwe wa iria cioetwo irĩ pilot nĩ Kenya National Examination Council na rĩrĩa mekagwo piloting for sure nĩ kuonekaga ithuĩ tũkĩassess ithuĩ tiga rĩu neki na statistics cia tondũ that's a different level no ithuĩ tũkĩrora rĩ nĩ tuonaga kwĩna gaps nyingĩ irokĩra kũ ũrĩa kĩgeranio kĩracetwo rĩ na ũrĩa mwana athomaga kĩrathi rĩ nĩ iraregana tiguo athomaga aragerio ũrĩa tathomaga tondũ kĩgeranio kĩracetwo ta examination no kĩrathi tũrathomithia in form of assessment those are two different things tondũ rĩrĩ tondũ rĩrĩa ũheire tofauti ya exam na assessment assessment nĩ tondũ assessment actually rĩrĩa tũruga nĩ ũhoro wa assessment rĩ ũrathima harĩa mwana akinyĩtie gũthoma and it is not judgmental you know it's not punitive kana ti kũherithia kĩgeranio ngĩrora rĩ ona ta rĩu tondũ nawe nĩ ũthomete rĩ gũtirĩ mũndũ ona ta rĩu na mwarimũ haha angĩigua nĩ rũciũ nĩ ageka kĩgeranio rĩ nĩ akwambĩrĩria kũrĩo nĩ nda ũmũthĩ ndũngĩkoma ũkĩharĩria nĩkĩ tondũ kĩrĩa gĩkoima nĩ gĩkadetermine mũikarĩre waku forever tondũ waga kũnyita score ĩrĩa yagĩrĩire rĩ kĩu nĩ kĩgeranio that's an examination assessment rĩ ona ndakorwo ndĩ below expectation rĩ ĩranjĩra atĩrĩrĩ ndĩna kawĩra ingĩruta nyambate approaching expectation ĩyo nĩ assessment na ndĩkũhe punitive judgment rĩu kĩgeranio kĩaneki kĩrĩa gĩokire rĩ nĩ kĩradimandi one mwana aheo objective A B C D kũu nĩ gũtũmĩra skill thĩinĩ wa meciria rĩ nona nĩ wa mũinvolve thĩinĩ wa cognitive skills tondũ nĩ ũrabatara ecirie mũno norie A ti anja B ti anja C nĩ anja D ti anja na nĩ ikuhanĩrĩirie that exercise yokaga thĩinĩ wa examination no thĩinĩ wa assessment rĩ ũrenda mwana arute ũrimũ ũcio wake enaguo reke ndĩwĩte ũrimũ no nĩ ũgĩ angiuga ng'ombe nĩ ya magũrũ matatũ rĩ right tondũ rĩ no ũkorwo nĩ onete ng'ombe ĩtinĩtio kũgũrũ kũmwe nĩ mũici ndũĩ ndangĩhĩtia kũ nĩ kuga nĩ ya magũrũ matatũ no ũkorwo nĩ kĩgeranio kĩrauga atĩrĩ specifically a cow has 4 legs ndũĩ nĩ akĩgwa no harenda kũgwĩte koguo rĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩarehirwo nĩ neki rĩ gĩokire kĩrĩ kĩgeranio onako kĩretwo assessment na tũ expectaga gĩũke kĩrĩ assessment assessment ĩno ndĩkoragwo na time limit by the way atĩ ũhũre ngengere start stop finish ndwagĩrĩirwo tondũ the speed ya mwana mbũgua
tio speed ya maina niguo ithabu tungiheo haha ithabu rimwe for example maria utendete muno metagwo simultaneous equation yes 2x squared plus 2x minus 1 riu tungiheo ithabu riu twike haha ri no tunyite ithuothe maybe no unyite na ugirika na ndagika 30 na no anyite agirika na ndagika 5 na no ndirike na ithaa rimwe no ndinyita ithuothe othe no mukigu hatiri mundu mukigu iyo ni assessment at my own pace tondu mundu ndombitwo ari universal ati uria ureciria na speed ni undu umwe koguo hau hena gathina ga kuharia ciana iria twina cio kana iria rathie grade 10 tondu die to me itiahaririirio kuringana na assessment yo ndingihota kuheana kiwango kiria kiega however ni moigite NEC ni augite uria magwika grading ya grade na maita matatu hari ha grading column ya exceeding expectation meeting expectation na igacoka igekirwo igakinya 10 na ici na igire to ni hari below expectation 1 below expectation 2 approaching expectation 1 approaching expectation 2 meeting expectation 1 meeting expectation 2 igathi wiganetio nginya exceeding expectation 1 na 2 expectation meeting exceeding expectation 1 ni mundu ukunyita max 90 ciumire ku na ugira tikigerio na tikigerio meeting expectation 2 ni mundu ukunyita agitwo classify ari A- ine koguo twacokia grading ya A minus B plus ugacoka ukoima hau column ya gatatu ni ria ya aggregate neo twetaga points thini wa ne G something ati meeting exceeding expectation ne point 12 meeting expectation 2 ne point 11 ugaikuruka kinya mundu uriko ari below expectation ona certificate na thutha ri ithe ndikoragwo A wina point cigana B nona ni language twacenjia twarehe new vocabularies no kigeranio ciana icio itiahandiriirio wega na njira nguhi no riu reke njuge ndirauga kuringana na CBC uria koretwo implementwo uria kuri ni atiriri ati private sector noyo igatuika example ya implementation ya CBC tondu private sector invested enough thirikari ni thiete igikururagia maguru thiini wa investing niki giatuma njuge uguo tondu private schools ni ciakire laboratories public schools itiana laboratories ciaguragirwo tunyamu tuho tukitikaga gatibu kamwe hapa na pale private schools ni cia invested na arutani public schools itirio ndu ciakire tondu ciatumirirwo arutani aria ona matari uniformed currently ona kuria turorete thiini wa senior school challenge ile gukorwo ni arutwo makitumwo thukuru mageke pathway na pathway yo ona we enye matira understand niki riria nderire ciana ciakwa kwa ciandikithie kana ithure ngika tari nie ndira ma separate ndonire ciana 72% mathiite mwena wa STEM no STEM yo marathi thiini wayo ri matirathie ni wa physics chemistry biology marathie thiini wayo ni undu wa subject ici ingeire kuo additional aya angi nao mari around I think 40% or something like that or 30 na sports yari na ciana ta anga 5 out of 131 na niki giatuma guthii uguo ni gukwira atiriri ciana ici iti understandite running areas pathways ni ndu niki kirekwo haha sports mareciria ni maroya mathako tari uguthie kuhura mubira ongiaga kiwa nie na ndiende guthira mubira no ungithie thiini wa ko hena time kone hena time ya guthomithia ciana ici I understand STEM social sciences and arts and sports mahote kuingira ri no tugie na outcome njuru ithuĩ ta private school and especially when I talk of private schools ndari horo wa thukuru witu witagwo ACK Thika Memorial uria twikite ni ati ithuĩ tura register rita ria mbere gukorwo twina senior school kana irakirikirwo secondary school na tura offer pathway ciothe
niki tondu ni turamenya ati ona ciana citu ri itire iremenya pathway ni iriku ikoya na kuguo mwana wothe uguka ACK Thika Memorial ri tukamuheaga mweke wa guthura subject icio tondu kwina combination imwe igiri ithatu thiini wa CBC ndiracitarite igoka I think 72 combinations 72 combinations haria hangi harehire kisugumu gutiri andu magithura subject na combination ri gutiare na information njiganu atiriri ati no uthure STEM no ucoke uthure subject thiini wa social science information yale atiriri woya STEM ukwire hau woya social sciences ukwire hau gotinia hanini na tugucoka tuke hariwe pathway ni 72 combination ni 72 tahura bishona matino ya 72 haria githiga ciana ni cioka na combination 20 which is around maybe 40% 45% ni gugakorwo na undu mutukanire muno na njuge one of the njuge giatumire STEM ri originally the framework ri STEM yari less than 30%. Social sciences ri she around 30-40%. And the rest 30% ri ona detagwo just arts na kiria na sports ni ekago nginya horo wa talents yes indo nginya maundu mata ma media ri mari na ku uhoro wa drama na kiri wari ku no ruri yacoka yacenjio ri tondu no to the I think to the government area kana implement azera mari hori yama forcire makiona atiri the majority ya ciana ri iguthi kura kwina talent identification na ni matondu atiri wandita mundu ri ona nita ruigirwo njoke thukuru ri nguthi gwika kira talent ira ndirenda. So what does that one mean? The government was forced to introduce infrastructure ya indo nyingi muno nginya cia maundu ma media cia artwork metalwork back in those junior and primary schools na yoke enderete nginya nacio nginya ki tondu group ni etangi kinya riri junior mere ati riu ndogathoma talent yaku kure so makirivert na niko no ngithi nginya thiini wa STEM ri ni wathi gakora riri media technology thiini wa ki wa STEM yes but no ngimirora ri na tutige kuhenania ri wekiretwo nginya subject ni mwana chemistry ru chemistry anteithia mundu media kina mundu media ri arenda ri githome githungu athome geography nigetha amenye bururi wa ri agatia na history na kamedia yes so those combinations ngukwiraga atiri I'm 100% sure na ni ukaigua inegene rigakorwo ku thiini wa senior secondary ciana ni ciatumwo ciatumwo ri the subject combinations will be too many ona no ekore nginya kundu mwana uyu agikinya erago rundu gwika pathway riku iria ndukwira subjects cia out of the 72 combinations ri itondu ngigithii ngore atiriri na mwana urathoma mathabu na geography na media yes na thukuru yakwa ndiri na riri na laboratory ya media na mwana ni atumirwo guku na twambe turore kaundu kangi na tutikahenanie it all boils down to money yes hena horo wa capitation imagine watumira principal ciana acoke twikete ni akurekereria mwana uyu athie megwika atia gukwira atiri we utotire na media ri ikatiriri ndukireke twike nyamu ndikeka business kihana no kamwe kugwa ri amsure ni wako nginya na inegene from the parents from the students from the schools like that na no nyende ministry ya githomo ona ikirekereria kigerio ya KJSEA itikire muno kwariririo horo riku uhoro ucio no horo wa placement ri eke ona kaba tungika tutigotengeria ciana ici cikucoka thukuru mweri torof uhoro wigirirwo on board on paper yes tondu ruri umenye kigerio kiuma ri arimu ri aciari matire na riri na resort na no umenye December ini tha aciari amatengeraga tuthukuru na tu resort slip uguthie ku na nduri na riri nduri na resort slip wero weterere mwana apureso nini tuge atiri ndenda mwana wakwa thomere Thika High School yes na ruri ndire na kindu ngithi gu convince mwarimu ra Thika High School atiriri njoera mwana uyu mwana wakwa ni akinyitie gikiro gia cukuru no tena tu twari horo 1.1 million students icio diciana ati ungiwisha we icio ni ciana nyingi muno so there is a lot of confusion and no I wish tondu atiriri andu mathondekete framework ino ri kuria ndona guikare ndu
eminent andå mena å gä maikare thä marore this thing scenario and they come up with a way we are going to place these students. Niguo tucoke he bwana Maina rĩ tũrĩ haha harĩ we rĩ hena mweke wa nĩ ndathiĩ niĩ ndacagũrĩte pathway ya STEM nĩ ndaingĩra kĩrathi nĩ ndona ũrĩa kwahana gũkũ tikuo mũciĩ hena mweke wa gũcoka thutha gũcenjia kana nĩ wambĩrĩria hatirĩ reverse ndå hau nä ho nginya bwana Maina kugä tie atä rä rä nä ndikuga nä harä tondå wa praise no wa praise no acoka kuona atä rä rä mwana nä angĩekire subject ĩmwe thĩinĩ wa STEM eke ngĩ thĩinĩ wa social science na eke ngĩ thĩinĩ wa arts and sports science so those are the issues at hand here na tũtige kũhitha rĩrĩ this elephant in the room it can be seen no meigĩrĩire gacuka haha mũtwe-inĩ no mũndũ othe nĩ arona atä rĩ rĩ hena kĩndũ gĩetereirwo haha ũguo na I would wish ona tondũ andũ nĩ korwo maragĩtũthikĩrĩrio na makĩrĩ thirikari-inĩ rĩ confusion ĩno ĩ mĩtwe-inĩ itũ na thĩinĩ nginya kũrĩ aciari na andũ othe anxiety rĩ nĩ anxiety nĩ ĩthũkagia maũndũ wĩrwo anũ tũngĩthiĩ ũkore andũ ũtaramahe ũndũ na me anxious rĩ chances ciao cia kũraya atĩ na gwĩka maũndũ ikoragwo very no ngimahe information rĩ ĩto information is power nĩ ũkũmahe right ya gũchoose bado nginya ũhoro ũngĩ ũgatuĩkaga atĩrĩrĩ thukuru ici nĩ itĩ ũtuo cia boarding ũgatuĩka gwĩ thukuru atĩ no mwana no athomere boarding kana athiĩ day thukuru ĩ hakuhĩ nayo bado ĩna kaũndũ kangĩ kũrehe nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa introduce kĩrathi kĩmwe kĩna riũĩ ya gũthoma boarding kana ũthome day no kwĩna irathi ingĩ igĩrĩ cia form 3 na 4 wamere wenyu mũtingĩinũka no nginya mũikare gũkũ no nĩ kwambia gũtuĩka atĩrĩ kwĩna mapendeleo ma ciana ici ona in case maũndũ ma indiscipline bana cia arutwo ithuĩ tũkorwo tũhana na kĩ na njoke njuge atĩrĩrĩ eka ũndũ ndakiugaga andũ a ciana ciathiĩ junior ndonete cia cenjerio uniform tarũ cikĩingĩra grade 10 rĩ tũtiũĩ kana magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra tarĩa mekuo kana kĩ nĩ kĩũrio na aciari ũkoretwo kũigua makĩũria atĩrĩrĩ nĩ mekuoneka me special kana megũthiĩ na mbere na kũhana arĩa angĩ these are questions na kaba gũciũria na hĩndĩ ĩyo ũkugaga ũhoro wa ũkũrĩtie bwana Maina ũhoro wa kiugo summative rĩ I'll give you a very simple example ithuĩ tũrĩ atatũ rĩ no tũreherwo an apple mũndũ othe eke atĩa anengerwo wareherwo an apple rĩ twareho tũrĩ atatũ twĩna mũndũ ũrĩa wĩ kamera-inĩ ndagĩtuona ithuĩ nĩ ithuĩ tũroretwo nĩ harĩa nĩ kamera wareherwo toro rĩai noĩ mũndũ othe arĩ nĩ ahĩtũka kĩgerio na nĩyo tugire ũhoro wa assessment niĩ no ndeherwo yakwa ndĩmĩoe ngarĩtie ndĩ thuru bwana Maina oe yake ambe athiĩ harĩa tapu-inĩ ambe athambie oke arĩe woe yaku ũthiĩ harĩa ũthambie woe kahiũ wambe ũtinĩrie mũndũ ũrĩa kamera-inĩ ithuothe nĩ tũrĩte no ũngiuga atĩrĩrĩ rĩu gĩkĩro-inĩ kĩrĩa gĩa summative rĩ kĩa assessment rĩ nĩ ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũhe exceeding rĩu nĩkĩo twĩranirie atĩrĩrĩ thambia ũyũ ũrĩkirie na mbemwe rĩ ũcio nĩ exceeding ũyũ ũngĩ wathambia narĩa nĩ met expectation ũyũ ũgaire rĩ ũcio rĩu ndũyarĩa kakĩrĩa below nona atĩrĩ ona nĩ watukanĩrwo tondũ na niĩ ingĩũrio rĩ ingĩuga atĩrĩrĩ ũrĩa wĩciririe ũrĩa ũtarĩ rĩ nĩ wagũkorwo exceeding. You see now that's the reason why you horo assessment subjectivity no ĩtondũ atĩrĩrĩ onake akĩrĩ mũndũ ndanareherwo no nĩ ndamwĩciria koguo atĩrĩrĩ why are we teaching community service ĩtondũ atĩrĩrĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ ndareherwo keki haha yothe rĩ nĩ yaku wĩyũrage nayo njoe thiĩ nayo yothe and that is now where we are even as a country tondũ gĩthomo gĩkĩ kĩarĩ gĩthomithie ciana ici ũhoro wa nginya taru herere he subject etagwo citizenship thĩinĩ wake wa CBE na ingĩkũruta nja wa bũrũri rĩ ngũtware bũrũri ũtagwo Japan ciana cia Japan rĩ almost the first 6 years of their lives gũtikĩrĩ ũngĩ mambaga gũbundithio nĩ mĩtũrĩre yao tradition ciao kwenda bũrũri wao na kĩ and that's the reason why ũngĩthiĩ Japan
ndũngĩmagwo nĩ mũndũ ndũngĩona mũndũ ũrareka iratathi nja ona arĩkora rĩkũreketio rĩ nena thuti gũthia ĩra rĩ amba gũthi kũrĩrogota arĩtware harĩa rĩagĩrĩire tondũ nĩ abundithirwo citizenship ĩno kuma harĩa no yeti ni wenda njuke thomithie mwana wa citizenship rĩrĩa araingĩra grade 10 mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe akoretwo agĩthomithio kĩ athomithĩtio you cannot teach athomithĩtio gũthũkia rĩu aroka kũmũthori rĩu ũguo ũrateaga gĩko rĩ ambia gwĩka atĩ rĩu arĩnyona akarigwo atĩrĩrĩ nĩ gĩkĩragia bwana mbũgua rĩrĩ andũ aya othe na atwĩre no matiarĩ na thĩna na twĩ hau ha CBC bado tondũ tũrakerĩrĩria maũndũ marĩa mekuo rĩ he subject ndonire yangenia mũno tũgwĩta indigenous language twĩkana mionete na indigenous rĩ ndiwe kana rũthomi rwitũ rwa Gĩkũyũ kana nĩ arĩa me Maathai-inĩ kana rwa Gumba mwana nĩoka nĩ acagũra harĩa Gĩthĩga enda gũthoma indigenous language nĩ Gĩkũyũ na tondũ right now Kiambu nĩ cosmopolitan rĩ ũkore mwarimũ ũrĩa kũrĩa ũĩ Gĩkũyũ kwaria rĩ nĩ mũkĩrĩ nyaga no enda thomithio Gĩkũyũ sawa tũgĩũka harĩwe bwana Maina maũndũ maya mothe tũreka nĩguo tũrĩre kĩgeranio twĩrane ma rĩkĩo tũroka nginya na assessment na tũgacokia tũramĩcokia na mũrango wa thutha nĩ worth it kwĩciria muonere wakwa rĩ nĩ atĩ system ya education nĩ yatuĩkire abused 844 ĩkĩanjĩrĩria yarĩ njega mũno ithuĩ tũgĩthoma cukuru rĩ twekaga subject paper ithatũ it was general paper Gĩthũngũ na mathabu gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩ no nĩ twathomire gĩthomo kĩngĩ kĩingĩ mũno nginya twathomaga ũhoro wa new lads and old lads in America I don't know in Europe no itiatũteithagia tondũ twamenya mbembe kũrĩa ikũraga America na gwitũ gĩcagi tũtiũĩ gũkũria that was wrong no rĩrĩa twokire 844 rĩ Kenya nĩ kũrĩ handũ twakinyire tũkĩiga kĩndũ gĩtagwo diploma disease diploma disease nĩ mũrimũ waingĩrire a Kenya na warehirwo no andũ wa kũ make sure atĩ nĩ wagĩa karatathi karoiga nĩ ũthomete na nĩ ũhĩtũkĩte na ũhoro ũcio wokire ũkĩingĩra nginya thĩinĩ wa universities citũ na colleges makĩambĩrĩria kũiyagĩra igeranio tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũgĩa na first class kana second class number 2 ũgĩcoka kuoneka tondũ ũgĩthiĩ kũria wĩra ũyũ wĩtagwo white collar job rĩ ũrenda iratathi kwoguo rĩ nĩ kĩingĩ kangĩa na karatathi kau nĩ thiĩ menye all means cia kũgĩa na iratathi rĩrauga nĩ thomete andũ othe makĩambĩrĩria gũteng'erania na igeranio na no ho nonire na even university ciambĩrĩria module etagwo module 2 and module 3 parallel tondũ nĩ kwagĩa na demand the sheria ya supply and demand ki apply kwoguo gathĩna kau nĩko gathũkirie system citũ thĩinĩ wa 844 rĩ nĩgetha ũthiĩ national school the famous 8 no nginya ũngĩanyitire 400 ma and above na mũno makĩria 440 kwoguo what happened andũ makĩambĩrĩria gwetha shortcut nĩgetha mwana waka tondũ ndathiĩ kũrĩa rĩ no nginya juu chini menye ũrangwo na kĩgeranio ũkĩambĩrĩria kĩgeranio kĩambĩrĩria kũriki akorwo ndĩ mwarimũ rĩ mũciari ũyũ ena mbeca we rĩ ta njethera ta nyonia ĩ nĩ ũkũrĩa 200 ngeka atĩa nĩ ũndũ wa kamũrimũ karĩa ga gũteng'erania na karatathi karaga getagwo examination results na ũhoro ũcio ũgĩũka ũthũkĩtie wareherwo mwana wĩna max 440 athiĩ alliance rĩ erweke kĩũria ona angĩheo KCPE itself ĩrekire rĩ mathabu rĩ ndangĩnyita 40% no anyitĩte ya 99 wauma form 4 rĩ watwara mwana university ageke medicine rĩ akĩrĩkia mwaka wa mbere akora tondũ wĩateng'eranirie na karatathi nĩ ũndũ wa marks atuĩka ndagĩtarĩ tondũ ndarĩ na choice rĩ agathiĩ akaoperate mũndũ akorwo nĩ surgeon agatema kũrĩa gũtagĩrĩire tondũ ndoĩ kwĩ mĩkiha ĩtatemagwo agathiĩ agatema tarĩ nyama aratema ya bucĩri rĩu system ĩyo ĩgĩũka ĩthũkĩte na nĩho tũrakinyire tũrona andũ mena ndiũ kana ingĩmĩta nĩ knowledge mũtwe no matirĩ na skills na matirĩ na attitudes tondũ they have only the acquired knowledge rĩu assessment ĩrokaga kana CBC ĩrokaga ndagĩka ĩmwe ngũtinie twaranĩrie ndĩramenyirie mũhotani witũ eho
niguo tuge tugie horo tugie atiriri no ataririe thabari yo yothe bwana Maina miaka ingi 3 yukite ciana ici ni ikuingira university tukacecia atia riu hindi iyo tumenye wewe wa ndagitari wewe wa engineer wewe wa wakiri mwirori mwende nigukumenyithĩtie horo wa mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice na nĩ mucere ũkũrĩtio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndakwĩra offer nĩ nene mũno kũrĩa duka-inĩ cia Naivas tondũ kilo ĩmwe ya mucere ũrenderio 250 kilo 2 ũrenderio 490 na kilo 5 ũrenderio ciringi 990 nĩ kuga ũtemangĩtwo bei gũtemangwo rĩu nĩngũkwĩrĩte oho nĩ ndĩrĩtuga mũndũ na mũkahũro wa kuma kũrĩa kwa Jamii Pure Mwea Pishori Rice na ngũkũrĩtie kiuria ũngĩenda kwaranĩria na kũgũra mucere mũingĩ ũngĩaria nao na kiuria gĩakwa kiuma kiu na namba yaku ndakwĩra ũtũme rĩtwa na ũrahũra kana ũracokia wĩ mwena ũrĩkũ ndamenyithio mũhotani witũ rĩu arĩ ready tũkorwo tũkĩaranĩria nake ngĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra halo ũrĩ mwega hello bwana Francis yes ũrĩ mwega mũno ũrathikĩrĩria ũrĩ mwena ũrĩkũ Ama mahiyo. Kau mucere ni ukinyite? Mucere wa Jamii ni ukinyite kuu? Ndona uko supermarket. We ni urite? Ni ndiaga. Riu we niwe muhotani muthenya wa umuthi? Niwe muhotani? Ndugatinie thimu ni ugutaririo uri ungikorwo kiamukira mukahuro waku? Na karibu sana. Asante sana. Tinda thayo thengi ndugatinie thimu. Sawa. Asanti. Ucio niwe muhotani witu muthenya wa umuthi o muthenya ne tutugaga mundu kuma kwa Jamii Pure Mwea Pishori Rice tukirekereria ndigaritie ndagika igiri. Okay, no he mwenje yari kaundu. Tukirora horo ucio ri going forward. Njira nĩ ĩrĩkũ na niyo ya mwisho? Juge hakwa tugire mariko maria matatu ni turamabatara na makorwo me coordinated no nigetha coordination ingire ri ni ngwari horo wa riko ihiga ria mwarimu na juge thiini wa mwarimu ri ni turi union citu cietagwo cia Kupet na ni iri giti kuria gwi thirikari nene mangĩhota gukinyia mateta na aciari nao ni mari association yao ni hakwa ri niguire ndauga atiriri ni ndirarugama giturwa gia mwandiki munene thiini wa Kiambu County na one of my manifestos ri ni gukinyia ndumiriri icio rugongo kuria andu a national office matetere mwarimu nigetha riri mwarimu uri ari tumuthomithie wega autonomy twari horo wayo uhoro wa interns twari horo wayo uhoro wa accountability na kwari uhoro wa riri uria tungiteithia mwarimu uri tunginyitira mwarimu hana tu akorwo maundu make mothe me sawa ri ni tukumenya ihiga riri ri sawa ugaciugo cia mwisho uguo ri ngirikiriria ri arimu a Kiambu County ndiramuria na gitio ndina team change yakwa na ni mukimiui tugaiga tweka ku reform the union mugetikira na ugigakinya mweri 10 wa January. Thank you mumire mututhure. Thank you wahota gutiga kundigira kaini voice ciugo cia mwisho bwana Maina na karibu sana. Thank you very much. Utanyite atia rucio rwitu no rwega tondu kirigiro nakio kibata reke njuge uria turorete ngiari horo wa ICK Thika Memorial Church School tureciria horo wa gutindika senior school na tuhe ciana opportunity kana mweke wa gwika subject area ikumuteithia na ningwenda kuga mweri 19 niguo tukahingura senior school itu mweri uyu Friday no the ni marendwo moke aciari na ciana iria irekire grade 9. Thengio muno tugutirihira hau rucini rwa umuthi wirari mwende tukwaragiriria maundu megie githomo gia CBE o undu umwe na mehaririria maria magithiete na mbere magigikagwo megie kigeranio kiria gikarekererio muthenya wa rucio. Ni ngatho muno ni undu wa unyitaniri waku kuma riria twambaniriirie nawe nginyagia hau twakinya gutiriha tabarira itu rucini rwa umuthi. Tukunyitanire na bwana John Bogua ni muteteri wa arutani na ningi no mutaramu wa maundu ma githomo ma CBC na no muciari na ndutuma na mundu gwitwo Maina Gicuki na kenwe
mũrutani mũnene wa thukuru cia ACK kũrĩa mwena wa Thika. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, tabarĩra ya Arahũka rĩkĩratha tũkũmĩtirĩhĩra hau. Ũtinde thayũ, Ngai akũrathime na akũmenyerere. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.